cirumetwo ni ciarĩirio maũndũ marĩa andũ mendaga kũmeta no ũguo andũ magwĩtaga rĩ ta imagine tiguo Ngai agwĩtaga rĩrĩa kũmbanagia mahĩndĩ maku ũguo wĩtagwo nĩ andũ rĩ ũkahana mũndũ mũhinyĩrĩrie ũkahana mũndũ mũmene ũkahana mũndũ ũmene ũthinĩkanĩtio ũguo tiguo Ngai agwĩtaga ũguo tiguo Ngai etaga ciana ciaku ũguo tiguo Ngai etaga kĩhiko kĩu wahikire wĩriraga ũguo tiguo Ngai ũguo ona sometimes we go to an extent of even seeing ourselves tukambia kwĩita I'm a failure tukambĩrĩria kwĩita marĩtwa macio twĩtaga I'm a sinner kaĩ twagĩtheririo ningĩ tũgatuĩka atĩ nĩ twehia kaĩ twagĩtheririo tũtũre twĩbandĩkĩte tũkenjirĩmbũ we label ourselves maũndũ matagĩrĩire Sunday nĩ twaragĩrio mũno ũhoro wa ciana teenagers nĩ madam wĩtagwo madam Makara kũrĩa kanitha-inĩ wa Anglican ACK St Peters Kawasukari akiaria ciugo ciarĩ bata mũno na ngĩcinyita mũno na ngiuga na kweli what you label yourself you may become agĩtwĩra teenagers ici teenager rĩ when you speak about when you hear about a teenager wĩciragia kĩ somebody who is rebellious someone who is rebellious ta ciana icio ndacinire kũrĩa aciari marauga they are very rebellious hawa watu wako na vichwa ngumu you label them that way but what is God calling them Ngai ndametire hĩndĩ tondũ they are just stewards cia ona icio iracinire tutigo kiuga mehia metwo maendeleo but I want to tell us today that our destiny ĩrĩ guoko-inĩ kwa Ngai our who we are going to become it is in the hands of the Lord nĩ tondũ ũcio rĩ ũcio Ngai rĩ ũcio mũnene wa nene rĩ ũcio rĩ no ũgatũma tũgatuĩka na tũkaumĩra nĩ ũndũ wake tũgatoria nĩ ũndũ wake tũkakinyanĩra nĩ ũndũ wake nĩ tondũ ũcio nĩwe tũhete hinya muthenya wa umuthi nĩ tondũ ũcio nĩwe tũhete mweke muthenya wa umuthi we must become in the name of Jesus na koguo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wako wa kĩgoco kũu akũĩ kũu akwamũrĩire kũu agwĩtĩire arakũririkania ũmũthĩ atĩrĩrĩ we are still on the journey of becoming you're still on the journey of becoming the person that God wants you to be the person that God called you to be. You are